Nĩ makĩria ma raiya 60 kuma mabũrũri matiganĩte makĩnyita itemi rĩa gũcindana gũteng'era na maithikiri magereire barabara-inĩ ĩrĩa ĩnanagio ta Nyoka Nyoka kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũrĩa mĩithikiri ĩno ĩrahĩtũkagĩra mũingĩ ũraumagĩra kwĩrorera ũkiuga ĩno nĩ njĩra njega ya kũnogora mwĩrĩ. Mahenya maya marĩa makũrĩkanĩte ta Madaraka Bike Racing Aberdare Cottages Chapter matabanagio o mwaka mbere ya thigũkũ ya Madaraka, airĩtu makĩũrio kũnyitaga itemi. Maya nĩmo ma mũgwanja kuma rĩrĩa twambĩrĩirie eh, na tũkoragwo tũgĩ tũkĩ sponsor ma macindano maya mũno gũteithĩrĩria andũ aya anini mbeũ njethe ku, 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 ku get forum ya ku expose. I started cycling last year, so actually I'm still learning in this field. We are always few ladies at the races, so I'd like to implore on all the ladies to join and do the best that they can. Thirikari nene na cia kaunti ciũrĩtio kũhũra njeki mathako ta maya marĩa maragucĩrĩria agendi gũkũ aciari magĩtarwo bata wa kũreka ciana ciao inyite itemi. In terms ya sponsorship ya corporates, county governments, national governments go take up maũndũ maya seriously tondũ nĩ makũhota gũkorwo as a big means ya economic empowerment, especially among the younger people. Kaba tũndũ ta tũtũ no gũkorwo tũtirĩ na ma sponsor mangĩũka moe twana mahotage gũthaka kaũndũ ta gaka korwo no honeke mũndũ ũngĩũka na atũteithĩrĩrie twana tũtũ ona tũtingĩhota gwĩciragia maũndũ maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya Nyoka Nyoka kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.